Ndigiri wacoka mwena ungi Josa gatutura ri menau Karebi mathiete kuina ku UK maraina na macoke umuthi Agiata dikina mbeca uguo ndamabunjira 50 ukithio goikia kiondo-ini uguo ri gatera ndoraikia Ngai mwega wimbo takiri waita mwamukiri Wanagerina Kinyora orugana t-shirt orari karika ga t-shirt yo karigwo niki orugana umaga nanda ndakwiri ukikenda wega ati horo waheo nando toma wega oruwe heho mumano ndu nikoria waria ndagika icio waria ke sorry enda rike nokagira kindu kinabate kiranyiteka ngwaci ndugwaci kinyamu kimwe ngwaci konyua abasi ithatu apana to cai kwenda ndianiri na kienyo kia mukimo bocho na noguo ndeka ndari na mukimo mwega wa bocho ndakuga no hote kumai ingihota kuguthana na ki no curu wi haha ndahura gikombe gio curu ndicoka ndari gwatiri kawe murito ora ndithukio guo ri noguo ni mundu urite ni nyongereire kire ngoria kiuria wega ngoria kiuria ri wambe wicirie muno urari horo wake no kamenya ukiuria kiuria wi mitambo-ini wakiria ndakiria ndakiuria kenyekata umire ndegereke giumire kani karare hau ri iga gatiguthuka gatigaka kanigaka gatiga tondu gathuka undu gwathuka mutumia we ni arire macangwa wari-ini ari horo wa mundu ungi riu we nao kanigaka gatiguthuka ndakahutia atia niguo ndakiuga nyumire uguo riu ngiumira uguo ri gathuka nuthu ka njogo karangari no kangambagia nagio ko pole pole nikio ragithigina ona handu ndagura mbembe ri no kimende Kende makoro mbeca wa muno wende ugagitindira karibu sana laura kirende ongiria ri nigucoke nyingira ngari uguo ri nyingira ngari haria kambe ndukuma na mbura rera muno nake makomire ndaragicokire ni wambete kugeithia muthikiriria ndagika yokiria hai ona ndiramenya ni ndauga niwe ngorire nani he andu anyita obe ukigeithia muthikiriria he andu anyita ucoke unjurie nie ndaire koi ira ruo twire horo wa kwanyu na niwe kawega tondu horo ucio ri riu nyanjirie kwanji horo wa gwakwa riu muthikiriria ri niagirwo kugeithio na gucokerio ngatho muthikiriria wi mwega na he muthikiriria murakaru to ni aranjira kumwe ni araigwa mitambo ndirathie wega kwanza uretwo Mike truck driver Makindu mitambo yo niyo irarorwo kuria Makindu na Voi ni arakarite muno na ni turarora horo ucio tutiaga kuhuria uguo ma satellite uguo ni undu wa maundu matiganite koguo tugacunga muhera na mwena wa Roitokto kwina thina na nyamu yore nake ngari ya Moses Kuria ri ndaratuigwa kameme wega thiini niki riu ndamwira angiakuhingura ri mwamba kugera ku ithe tio hingure radio yagiakie yake ndekori arauga ndaratuigua kandi agikurire miaka no irathie geithia muthikiriria we mwega muthikiriria utire na muthikiriria gutire hindi ngoka ona ngaigua ndagucokeria ngatho twina muthoni haha wa ni ngucoketie nake undu turuta ta group gwiraga atiriri wira ni timo ndungihota kuruta wika ni timo Chokia gatho. Wera ni timo. Chokia gatho. Na muthikiria on behalf ya Team KK. Ni tuoka hande guo tugucokeria gatho. Na wa mbere muthikiria wa mbere ni kuga ni thengiu muno guikara mitambo-ini. Na ukahituka mitambo ire yonge yothe. Ugokahe mitambo ya kameme ukamwingi. Watinda na gatonye rucini. Mena tungatiri guku. Wathondekwo. O kigiagwo ni kiengei. Ito ni kugia muthikiriria. We hinya. Na ithu acio ni twaingira ri ni heane horo nawe ugie muthikiriria riu hau niho turoranirwo riu hau niho tiga guthokia timo ndugathokie timo riu ni twoka ni tugicanjamuke tugathokia timo na tungiagucokeria ngatho muthikiriria ri true ugitorora uguo
Toto tuli agima ni turamenya tureka. Muthikirie tungiikara haha twanjie kugamba pere. Tamuthe onete njaga ya kihiri. Tucoke twaye gucokeria ngatho ri. Twakorirwo tombo witu wina. Yes. Nitugutihite muthikiriria. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho. Nĩtũkwenda mũno. Tũĩ mũndũ wa bata. Nĩtũkũhoyagĩra maũndũ mega. Nĩkĩo tugaga ũngĩcemania na ngoma ũguo ĩrenda gũgũkũhĩngĩca. Ĩngĩrohĩa nation ĩcũne. Nĩtiguo. Nĩguo. Rĩu kwanyu kũhiana atĩa? Gwitũ mbura no ĩraringana. No twagĩthira kwanyu kwamba mbere kũhana atĩa kwanyu? Nĩ kwega gĩthogoro no ngatho. Tuoka ũguo jamu gũtirĩ. Ndereba cia matatũ cia triple cia njĩra kũgeithie. Na matatũ iria ingĩ ciĩtagwo anekwe acio nakwe ndaira ngũgithie nĩ DTO wa Irimũ magutheru muno actually kũu nĩ kwega barabara nĩ maturĩte wega rĩu nĩ njega rĩu tunashukuru ũrakinya ũtarĩ mũcerere na ũtarĩ na stress ma jam kwanyu gwitũ niĩ rĩ na nguya mbura ciringĩte nguya wapukurure na ciundu rĩ makuongerera kiro mekonora rita rĩrĩ mararogota mokara hitu ndaigua mambatĩte haitu ũguo tuko mongereire ũguo rĩu ona gwakinya rĩrĩ pastor ũrĩa ndaragĩcokire evangelist wĩtagwo Makomi haya Makomi ahunjagia hau kambi akauma agathiĩ kona agĩthiĩ rĩu no atokeririe ona ti kanyoni kanjũkĩririe ekeringa thaa 10 rĩ okĩra anjia kũhunjia mwerirei othamaki nĩ okuhĩrĩirie na nĩguo kagatene agĩamba agĩthiĩ mwerirei othamaki wa Ngai nĩ okuhĩrĩirie inyuĩ andũ a thogonoi mehia manyu mahana ta gakarakũ nĩguo anjia gũtwĩra mũndũ nĩ akĩrire rĩu atũkĩria mũndũ agakĩhoya na tũgĩokĩra andũ magĩthiĩ mawĩra-inĩ akoragwo harĩa kambi andũ makĩharũrũka rĩu mathiĩ rami-inĩ akoragwo harĩa kambi rĩu arũgamĩte hau ũguo agĩtũgeithagia agakĩhunjagia agakorwo akahunjia kabaci kana na muno arahunjia kabaci karĩrĩ karagotema ka Goliath wake ũrĩa Nebukadneza akĩrĩa nyeki akauga waga gwĩka maũndũ marĩa mwathani arenda rĩ nĩ ũkũrĩa nyeki akagweta especially kũrĩ andũ matahothaga na no marĩe nĩ kwa kũne mwathani koguo nginya na kĩondo harĩa mũgĩthiĩ taũni rĩ ũrĩa mwathima ĩrera rĩ mũtiga mwahotha andũ mahotha ndoka ndĩhĩtũkithĩtie ũguo angeithia ciamani no auga ũthiĩ ndamũrahe ona ndirĩ na ũru rĩu nĩ ingĩikirie kĩndũ no ndikũhanaga rĩu kĩrĩa nyuma nakĩo rĩ rĩu ngwendaga ona no thiĩ bunje ahana tarona ndona ndigĩbunja ũrĩa ũcio ndona reke thinjikio rĩmwe rĩu ndagĩcoka na harĩa rĩ andũ nĩmekũhothete na thutha wako hauma ta athuri angĩ atatũ ndikĩ na mbeca ũguo ndamabunjire 50 gĩthiĩ gũikia kĩondo-inĩ ũguo rĩ aterere wae gĩthuri kĩerũ harĩ ũndũ ũtaranyita we apana harĩ ũndũ ũtaranyita yacho twĩna mbiru niĩ ndirarega gũtirĩ kĩndũ nyuĩte niĩ ndũkanjĩra mbiru onyita 50 nĩ kĩrĩa rĩu niĩ rĩ niĩ nyitĩte 50 atĩa ũrenda gũbunja anyona wona ndũgũtinda ũgĩconorithia ndigũtinda ngĩconorithia ningĩ ciamanire no nginya korwo na ciĩko nĩ ũronania ũrĩa kũhana harĩ andũ me thutha wakwa harĩa mahotha nĩ mehera evangelist Makomi haha kĩondo gĩake kĩ maitho-inĩ na nĩ ndĩna 50 handũ harĩkũ gĩthiĩ gũikia kĩondo-inĩ ũguo rĩ ĩno ngathĩti nĩ ũgũikia thogonoi pasi ngwĩre ũriboroto thũngũ nĩguo mũthũngũ igaga niĩ nĩ ngathĩti ĩtũmire woya ngathĩti niĩ ndoya ngathĩti ihenya 50 wamĩcokia kũ ndĩmĩnyitanĩirie ũguo na ngathĩti no kera raini-inĩ arĩa me thutha mambe mahothe ndĩmahe kamweke nĩ nyambe ndĩkanie nake rĩu ona ngĩkinya nako nĩguo ndĩrona 50 ndinaikia wethomera faster kamũndũ kau nĩ kandeithirie ũmũthĩ gaka ngathĩti nĩ kandeithirie faster yandĩkĩtwo haha mbere pua karĩ andũ arege yandĩkĩtwo arabu andũ a thubuki akũnegenio nĩ gĩko raini ya 17 arauga thubuki akwena gĩko gĩtangĩrũgwo nĩ ngui
managanete kunegena riu kuratuika atiriri ni maretana ni marahoya thirikari kaunti ya Naikuru imateithie kurogota kiria giko itoinio ya kamoyo wa eko energy ni mwena ucio ona hau ona hau gwicia giuka giukite nginya hau muraini wa naite giuka giukite nginya hau bea giko-ini ni nyingi ukira thuraku wamenya thuraku ikoragwo ihana my goodness kamora ikanaite 106 ikoragwo kathire bei kana ta cio agacuma iria ciku ciena githuri ciena githuri ndake tondu atira mathari ndake hiuke oraini ya thutha pa henya papa ndake gotire muthamaki ungi wa bururi ukauma Senduru Ibrahim Maina kuga mwari wa 16 ne morathi fura kuga Ibrahim mwari wa 16 no mambira materukio matire guoya na mohege nginya we kana ti mutongoria kana mwari gatwe ndite karauga ari oho niye ndona ngatheti ino ri ndigotindanira nayo reke nyambe njuka tucabe wirai kou kongiri ni nguthoma hwaini ate gotire mutongoria ungi wa bururi ungiuma Senduru no mambira materukio matire guoya atongoria weraria eha hau uguo macothereirio hau uguo okay kiuga atongoria tu nao na itu matikire guoya haithuru nie ndina ngirimiro atiriri United Kingdom of London ndiara garaka mathie niguo ni undu wa riri no menya njamba cia bururi uyu ni ironeka ni yathi kundu na kundu international taru kuria good job taru nona kare bime uga me kuria meruraya mena gatutura ukanda gutiri mundu wititwo ruraya tanganyike no iha gutiri mundu wititwo Sumare muini wa Sumare wetagwo Adide Futhe ndari aretwo Adide Futhe ndari aretwo mena Aisha guti mundu mwetete nwanyita ndanyita hena riri yes hena ha Ethiopia gutiri muini wetetwo no na Joyce gatutura agetwo mena karibi ngai tugacokeria ngai ngatho now yes now na maturutira wira mwega kou ni ambassadors aito agikoyo-ini koguo marute wira mwega na aikaria kuria wetagwo UK na makiumire makiniro nyimbo cia mataro ni aini acio Joyce gatutura na kareh haya now yes riu horo riu ningiri wacoka mwena ungi Joyce gatutura ri menau kareh mathiete kuinaku UK maraina na macokio muthi no ndorie post yao maroka ri to tini ndiramabangira rugendo ri no ndingihena muno ningi niende tata icio no wabati gukorwo kihenie tini bati gukorwo ngikuhe ndona ndori nacio no meruraya as far as I am concerned yes no way andu aroya ni mararia ona samidoh mararia kuo samidoh ri na Joyce wa mama no ndoria atiriri Joyce gatutura ri mathi na karedu wa mwetau kareh bas samidoh ri metha sakura na Joyce wa mama nona marathie ri yes haya roare wonaga ri baikiroa ni maraguthuka na wakambera kamanda wakio urona kamanda wakioi kurathio kwa wili kamanda wakio imebango na urikanga ni kuri mararikia ya guthie ku maraguthuka kuo na lende wanja no mateke inete korambo aya marathio gutondu wa riri he rwimbo mainite mari eri no gutira makania tondu ngiheo marua to murauga atiriri ungithi kuria gwitagwo guku kuheanagwo marua embassy gwitagwo embassy karium kuria athuri makoragwo guku makana tari family marenda gute
Makana tare family maenda guti. Yes. Riu makerwo atiri ni andu acio embassy. Weri urenda kurira family yaku niki. Riu nako makehithania makauga atiriri. Ni ndingite family. In fact na mutumia wakwa ri tugathie na. Oh, nigetha heo visa. Riu getha etone arathie USA nake. Ben getha ni arathie USA. Tonda ngiheo visa oguo ri. Marira no scheme. Na kwa hiyo agatonya kinjira atiriri gathai atira njuke njoerere tone koragwo ngimenyania book of love rĩtwa rĩaku kana nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩake love. Okay, sawa. Love gutheka ĩni sawa kana nĩ ikaraga ũkenete tondũ na kĩrĩkanĩro nĩ karauga atiriri ikaraga imukenete hingo ciothe nĩ ũndũ wa mwathani. Riu hari athuri ri kira kenge kwira ri uhoro ucio wa gukena ri he mundu retwo kurenda kuhingura kindu gitagwo Jackson Podium muthugunui irenda kuhingura ya riri umuthia mukenjwo athuri makenjwo magacoka makamimindwo itagwo podium podium mukenjwo mukamimindwo riu tondu marenda kumenyithania andu ni marahingura ri riu mataimire andu makiuma kanitha makioha kamweke makiro kwenda kuingira aiguo kana arithiaga guthondekwo. Okay, John Okamoyo. Shave and massage. Right? Riu athurira maingirire ri ni kiriha na ngure. Riu no mambire kuiga hari tuhe matwiri umwe kau no umwe kau kwenjwo na watumia wa makiuga na atiriri tondu athurira no maingira haha ri reke tumeterere tuinukanie ni marekiria kwenjwo marekia kwenjwo ri atumia no maramurira marekia kwenjwo makiuga na niki mutarauma makiuga ni turoka makenja o hindo marekia kwenjwo ri makirihurwo na ndo makahamaini matironeka hina hire makenja kumimindwo kuna andu makiheneire ikero kou maja kumimindwo ri makimindwo riu amamoroka kuhingura podium umetega kunene makimamimida atumia yari atumia makianjia kuigua tondu mambire gukira tene ni maragia story makigwo ni gwakira magicoka ni nyamu icio ndire ikara makianjia kuga atiriri wai mami no way